Ngatho muno ni undu wa gucoka mubunge Koimburi ndangihota kwaria ni ndeto cia umbuka thutha wa ambunge matongoretio ni former deputy president Rigathi wa Gachagua gukorwo makimucerera thibitari uria wa Karen kuria kwarirwa kihanyukio thutha wa gukorwo akionekana atetwo mugunda wa kahua kire na ruo ruingi muno kiroko kia umuthi, na kuringana na ndumiriri kuma kuri atongoria aya aria mathie kumucerera thibitari matongoretio ni former deputy president Rigathi wa Gachagua. The MP arakoretwo agithecwo cindano very harmful kana cindano ciri na chemical very harmful mwiri-ini wake, na nikio gitumi giake kuremwo nginyagia kwaria. Gachagua oroho akorwo akiuga the MP is suffering from soft tissue injuries kumana na bara angirakorirwo aratungirio, akiuga he was brought here where he was admitted and I have just seen him and I have talked to the doctors and they have confirmed that the Honorable George Koimburi was tortured by professionals. He has serious soft tissue injuries. This is torture normally done by professionals. Nake Muini Muigai wa Njoroge ni akumithia miario ya Rigathi wa Gachagua kuria arakoretwo akiuga aini ni magire gukorwo makigirio gu perform kuona ni marathire kuria kwa deputy wa ihinda riri Kithure Kindiki niguo kuingirirwo bei. Muigai akiumburania gitumi kia aini acio guthie gwa Kindiki augite some of them makorirwo magikira Rigathi wa Gachagua campaign na akorwo akigweta Muini Ngaruya Junior na akauga nginyagia umuthi uyu aini acio matire arihwo. Muigai akiuga aini methaga uboco wao kuma kuri mashabiki aria ni a Kenya, koguo agikorwo akiuga Gachagua kuga magire gukorwo makiingatwo kuria marathie gu perform ni undu wa mirugamo yao ya gisiasa, akiuga kuu ni kuima Muini haki yake. Na ino niyo miario iria Muigai wa Njoroge akorwo akiaria iguru rigie ndeto ino. Akwaria muthuri hata gitio muno ugwitwo Rigathi wa Gachagua, mutongoria mwenda ni andu aingi na mundu wihokeirwo kurera ciana nyingi na ona nie ngamwihoka. Ni njui we murakarie ni ciana ciaku na no nyende ucire cira wao ta muthuri na ta baba. Uririkane ciana ici no cio wanahuthira ukinya hau ukinyete, na no manaica marori-ini makauga uria urenda na makaina uria urenda nigetha ukinya hau uri muthenya wa mothe. Utano ya Njuguma ni batie kumenya na wambe wiyurie ngwataniro yaku na aini aya yoreire ha. Na uririkane miaka iri we DP ndatwire guthaithaga muno baba tuthondeke mucemanio wa aini othe aria mari a Azimio na aria mari a Kenya Kwanza. Kikwira ciana ici othe ni ciaku, mete umaririe ta muthuri umacokaniririe ta baba. No aregire biu twike uguo tondu no aregire kuna kuohera biu aini aitu na ciana citu aria mari mwena wa Azimio.